Itanya rĩa komishoni ya ithurano na mĩhaka rĩrarĩ kũihũria register ya aikia a kura gĩthurano-inĩ twerekeire na andũ milioni 25 kuma milioni 19.6 ĩndĩ kũringana na ũrĩa gũikaire gũtigarĩte kiumia kĩmwe mĩrango ya wandĩkithia mwerũ ĩhingwo. Dalili ciothe ironania itanya rĩa IEBC rĩa kũhinga ihiga. Kiumia gĩkĩ kĩa mũthia mũikarĩri gĩtĩ komishoni-inĩ ĩno Wafula Chebukati akoretwo agĩthiũrũrũka ituri-inĩ itigarĩte gũthũrima mĩhang'o ĩno na mĩario yake ratwĩra ndaiganĩire na ũrĩa andũ meyumĩrĩtie ona thengia ya thirikari kũmongerera ihinda rĩa ciumia 3 ikereka-inĩ rĩa kerĩ ya wandĩkithia wa aikia a kura erũ. Take the opportunity to register so that you can be able to elect leaders of your choice. Otherwise you'll be left out. Kũrĩ maũndũ monekanĩte bũrũri ũyũ ta ũhoro wa wandĩkithia wa kura, andũ matirĩ mako mena makuĩte ngoro kũrega kwĩyandĩkithia ta ũrĩa mahanĩte. Nĩ ndĩroririo nĩ mũndũ ũmwe tuoe yake tondũ andũ arĩa tũthuraga no macokete gũthĩnia andũ atĩ ta rĩu mũndũ aranjĩra nyina arakuĩrĩire thibitarĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, ndĩrarigwo nĩ ũrĩa ndingĩmũcokeria tondũ akiugire niĩ nĩ thuranaga no rĩu gũtirĩ thibitarĩ, gũtirĩ gatawa. Mwena wa Lunga Kware arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja morĩtie arĩa mateyandĩkithĩtie makĩria andũ ethĩ Mathare mweke wa mũthenya ũrĩa ũtigarĩte. Jamanini, tuchukue kura. Na si kuchukua kura peke yake, kuchukua kura kukata kura, kuchukua kura pia kwa membership ya ODM kwa sababu tutakuwa na zile tunaita primaries. Atongoria marauga wĩyandĩkithio mwerũ na makĩria kaunti-inĩ ya Kwale ndonanĩtie mbica njega na maiyũkĩtie kanya ka ndagĩka ya mũthia kũhungura thoko-inĩ na mataũni-inĩ kũiguithia mũingĩ wĩyumĩrie. Tumepata changamoto kutoka kwa vijana wengi wao kwa sababu gani ya wakati kura, na tumeona kwamba mojawapo ni kwamba hawana vitambulisho. Ningeretie tani kuga mũno andũ meyandĩkithie no andũ matireyandĩkithia. Yani niĩ ndona ũndũ ta ũyũ kahinda-inĩ gaka, niĩ no njugire nĩ gũkwendwo ona thirikari ĩikare thĩ na andũ ĩmenye nĩkĩ. Nginyagia hau tũkinyĩte IEBC ndĩrahota kũhutia karũrigi karĩa ratanyĩte thutha wa ikereka rĩa mbere gũtuba rĩrĩa yandĩkithirie aikia a kura erũ milioni 1.5 kuma itanya-inĩ rĩayo rĩa aikia a kura erũ milioni 6. Nginyagia kiumia gĩthiru IEBC irahotete gũkinyĩra gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana kĩa itanya rĩayo. Ĩndĩ riboti ya mũthia ĩrorete kũrekererio ĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩria ithabu rĩrĩ ona gũtuĩka ti na hanene. Hĩndĩ ya Kenyatta, hĩndĩ ya Moi ona nĩ andũ meumagĩria nĩgetha maingate Moi Gĩkũyũ kwanja no rĩu ndathikĩrĩria andũ nĩ marahana ta matarĩ na ngoro, matirĩ kĩndũ mareka atĩa tondũ na hĩndĩ ya Kĩbakĩ tũtiarĩ na thĩna ũyũ, niĩ ndĩ mũjumbe, koguo ũhoro nĩ wagĩrĩire kũrorwo biũ. Rĩu wenda kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũyũ na ndwĩyandĩkithĩtie ũrĩ na rungu rwa mathaa 24, kwaga ũguo kũrĩ na ũhotekeku mweke ũyũ wone rĩngĩ thutha wa mĩaka ĩngĩ 5. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.